Nitwacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ no gũthiĩ na mbere na gweterera mũtamburuko witũ wa mohoro nginya ũrĩkĩrĩre. Tukĩmũrĩka mangĩ nĩ atĩ aikari a kaunti ya Marsabit nĩ marathĩnĩka na njĩra nene thutha wa mbura kũgomera kura gwa kahinda karaya na gũcũngĩrĩria aikari ya kũgomerwo nĩ ũkĩa hamwe na ng'aragu nene gũkorwo ĩmagũmĩire makĩria. Icigo iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ nĩ Takol, Kagi na Maikona, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩithia gũkorwo magĩthamia mahiũ mao kũndũ gũtiganĩte na kũrĩa gũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa icagi ici. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari gũthiĩ na mbere na kũmateithia na irio. Imezidi, watu wamekosa chakula na mali yetu inaendelea kuisha. Mifugo hata wakati tunapoongea saa hizi zimeenda mbali, sehemu za Sorolipi mpaka zingine zinakaribia Isiolo kwa ajili ya kutafuta malisho. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kwĩragwo maĩ nĩmo muoyo na nĩkĩo thirikari ya kaunti ya Kilifi na ya Mombatha cigĩte na ngucanio nĩ kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Kilifi yugĩte ceceni nene ya ũtambia wa maĩ ya Baricho nĩ koretwo ĩkĩmatiganĩria. Wanja wa Mohoro ena riboti ĩno na njĩra ndaya makĩria. Thirikari ya kaunti ya Mombatha na Kilifi nĩ ĩgĩte na ngucanio igũrũ rĩa maĩ, ũndũ ũrĩa kaunti ya Kilifi yugĩte atĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩhinyĩrĩrio nĩ kambuni ya Baricho ĩrĩa makinyagĩria maĩ. Maji mengi sana yanapelekwa Mombasa County badala ya Kilifi County. Malindi sahi maji ni machache sana. Kilifi ndio hata wanafanya kupewa katika lile bomba la Mombasa, basi wanafanya kutolewa just a quarter, lakini 3/4 of the water inapelekwa Mombasa. Na hata hayo masaa tunayopewa kufanywa pumping, Mombasa wamepewa masaa 72 wakati Kilifi wamepewa only 42 hours, ambayo ni masikitiko makubwa sana, wakati sisi hata hii resource ni yetu sisi watu. Aikari a Kilifi nĩ mareganĩte na ũgai ũyũ wa maĩ, nĩ kuona atĩ nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrio na kwaga maĩ kwa ihinda iraihu. Kufikia sasa hii si haki, na iko siku tutayapasua haya maji hapo katikati yasiende kabisa huko Mombasa, ikiwa mabadiliko hatutayaona. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ megũkinya ũhoro bunge nĩgetha makorwo magĩetha kĩhonia kĩa naihenya. Sema ya kwamba mswada tutapeleka bunge, tutafuata njia ya sawa, lakini isipofuata hiyo njia ya sawa ambayo tutaifanya, na waambieni tutajua pia tutapiga makatafunua kama watu wa matatu wanavyosema. Thĩna ũngĩ ũrĩa umanĩte na wagi wa maĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ kambuni ya Baricho mararĩha thitima mamirioni ma mbeca no matirakorwo magĩkinyĩrwo nĩ thitima nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Kama unazalisha maji tunalipa stima around 36 million kwa mwezi. So hiyo pia ni swala nyeti ambayo serikali kuu ilikuwa inashughulikia ili tuweze kupata special tariff ya stima, lakini bado. So hiyo pia inakuwa changamoto, ndio maana tunasikia kwamba stima imekatwa because of non-payment, but we are working on that to get alternative power source so that hii mambo ya stima iwe itaondokea. Ngiribotera Gikuyu TV, Wanja wa Mohoro. Tũgĩtigana na riboti ĩyo rĩu tũmũrĩke ĩngĩ nĩ atĩ mũingĩ kuma icagi 16 mwena wa Vanga Lunga nĩ matwarĩte mateta mao kũrĩ ministry ya wenji wa mahiga ma goro nĩ ũndũ wa kwaga gũkuruhanio harĩ mĩario ĩgiĩ wenji wa mahiga matũra-inĩ macio. Riboti ĩyo ĩkĩrĩ haha na mwandĩki witũ wa Mohoro. Kũrũmĩrĩra ndũgamano kĩenji mũtĩ na gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie aikari ya Vanga kaunti-inĩ ya Kwale igũrũ rĩgiĩ kũrĩhwo mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa wenji wa ihiga mũthemba wa base titanium. Rĩu aikari aya marĩ na thikũ 14 makorwo maneanĩte mateta mao kũrĩ ministry ya wenji wa mahiga ma goro nĩguo mateta mao makorwo makĩrorwo kerĩ na arĩa mũthia. Aikari aya maugĩte gwathurĩtwo andũ anini a kũmarũgamĩrĩra ũndũ ũrĩa ũtangĩhoteteka, kuona kũrĩ na maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũiguithanĩrio nĩ andũ othe no ti mũndũ kĩũmbe. Nataka ile public participation ili watu wote walioko na title deed waweze kuhusishwa, manake waliochaguliwa walikuwa ni wachache, na ndani yao wachache mtu mmoja hawezi kurepresent watu zaidi ya 100 asema ati nimekubali habari ya uchimbaji. Rĩu maugĩte kahinda gaka ga ciumia 2 nĩ megũkorwo mandĩka maũndũ marĩa marenda nĩguo gũkorwo na kĩhonia gĩa gũtũra. Tutaungana pamoja ili tuweze kuandika petition pamoja ili tuweze kupelekea tume itushughulikie, maana sisi hatuna ufahamu wala uwezo, na naona tu haitachukua muda wiki 2 tutakuwa tumeshafikisha hiyo petition, kwa hivyo ishughulikiwe. Ona gũkĩrĩ ũguo amwe aikari aya nĩ maugĩte mĩgũnda ĩno matigĩirwo nĩ maturagũrũ, na ũguo matirenda kũigua ũhoro wa wenji wa mahiga, kĩrĩa o marenda nĩ mĩgũnda yao.
wapi jamani? Niende wapi? Sitaki madini. Sitaki madini, mimi sitaki madini jamani. Nyinyi serikali sitaki madini. Hata kashamba kale nimenunua, nimempa mtoto huyu na huyu, atanifuata nyuma nikienda mahali nitakwenda. Mama, jipangeni na watoto. Abanyakinywa mwena ucio mari na hahu wa guthinikanio ni muturire makiuga athuri ao maneyo mbeca icio nimegutoferera miago-ini ya thina matige ciana na atumia ao thina-ini. Ninalilia kwamba hatutaondoka. Kwa nini? Saa hii tayari waume zetu wamepanga kwamba atakapopata pesa ile ataingia mitini na pesa yake. Anatuhakikishia kwamba tutaachwa na watoto wetu. Sisi na si hayawani tutaishi. Tugethie riboti niki ni ati maafitha a borithi ni mahete mukana huri biashara boda boda mwena wa Malal thini wa kaunti ya Samburu nundu wa kwa kugacirithia mawatho ma barabara kuria merikanite makoretwo magikuwa njohi njikirira mukana ya Chang'a. Borithi maugite aria mekunyitikana ni megutacukirio makinya mahiu ma kiwatho oro ndumwe na gutunywo kibikibi ciao hamwe na guthitangwo igoti-ini. Pia mtu nyama ama vitu za wizi. Pikipiki ile tunafanya recommendation ni kwamba inakuwa forfeited. Inachukuliwa na serikali na hutawairutishiwa. Tumezungumzia kuhusu ya kwamba wataanza SACCOS na hii SACCOS itawawezesha kuwa pia na afisi, na afisi itakuwa pia mtu anaposafiri nje ya town itakuwa ni vizuri pia anakuwa na report pale katika ile afisi, na ili hata kitu ikitendeka inaweza kufuatiliwa kupitia zile details za huyo mtu. Tunataka watu wetu waweze kuwa waendeshe pikipiki wakiwa salama. Naona saa zingine tunapoteza watu kwa njia ya wale wanajifanya ni wateja alafu wanaenda huko wanaua watu. So tumeongelea mambo kama hayo kusema ujue ni nani unabeba na unapeleka wapi. Na mundu gwitwo JOHNMO tugakihoka ati maafitha ni megukorwo magitacukia makinya mau toria makiugite tondu ni turakiona njohi ici cia ibango cikoretwo cikiuraga andu aingi muno makiria na guthukangia muno makiria mbeu njithi oro ndumwe na athuri ni makoretwo mari agutiganiria micii yao na ngwihoka makorwo makihurana na njohi ici na ngwiraga njohi ni gatei na aria matakoragwo makinywa njohi no ndimere matigane na njohi kaimana. Hau nima ona airetu to anake tu magomagirwo ni njohi ni amu nginya atumia na airetu no ni makoragwo makingirania na unywe wa njohi gananie tutirakiuga kunywa ni uru mundu gwitwo JOHNMO no kwi njohi utagirirwo kunywa na he githimi na okorwo ndukinywaga njohi ni ngwiraga WANJIRU wa ngata tigana nayo ugatigana nayo njohi gatei no igute na no iguthukirie maundu maingi niguo hau nima tugitigane na riboti iyo tukihokaga ati thirikari ni gukorwo ikiruta wira waguo tumurike mangeni ati muingi kuma itura ria Kajuko gatundu ya rugongo ni makaite kuhaguka kwa ugitiri thiini wa itura riu kuria indo ciao cia migunda na mahiu cikoretwo cikiywo mahinda kwa mahinda. Ihoya riao riu ni kuri honge cia ugitiri gukorwo ikigwa mahoya mao niguo gukorwo makigacirithia ugitiri mwena ucio tole mwandiki witu wa Mohoro Irungu wa Mwangi aratumenyithia. Aikari ya makaite makiuga ni manyamaralitio ni uici uri koretwo gitwarithio na mbere mwena uyu ni turia nime pe makoretwo makihura riboti kuri maofitha a borithi no igutire ikinya ria kumateithia rikoragwo rikiambikwo. Ndi muikari wa Kajuko Hwa-Ini kuria ugitiri no guthie na mbere rathi na mbere kuhaguka kuona ti nduma ti nguku taru kwe muthenya wa mande utuko mutumia uri ha ni baring araire akiywo nguku imwe igitiganio na kuka Hwa-Ini hurunjukanitie ona kuria uguo mikora ino iria yagite thoni ogwata ona rukobe ndiri na tha kuona ne meriga kuya mucii wa mutumia wa ndigwa kuria metharire na nguku ciake na kumutiga tari na wiki wa gwika ngoretwo ngirithia nguku ihinda ici nene kuma 22 ndorete ndeithĩtie no rĩu mathĩna ma nguku ma kũrĩithia nĩ matũgũmĩire mũno nĩ ũndũ wa andũ aici nĩguo nguku cigeire bei ya raithi kana matumbĩ makagũrwo raithi ta rĩu iyo nĩ ndaiguire gwakwa kwĩ mũndũ kĩaga kĩa nguku ngĩũkĩra rĩrĩa ndahingũrĩire thitima ngĩoya ngĩhingũrĩra thitima ngĩigua nĩ makwĩ mũndũ rĩrĩa ndacũthĩrĩirie na ndirisha ngĩthiĩ kuoya kĩnyamũ njikie ngĩigua nĩ makwĩ mũndũ rĩrĩa aiguire ndahingũrĩra thitima ndokĩra akiuma makĩũra ngĩigua andũ erĩ mateng'erania rĩu ihoya rĩao no rĩmwe na nĩ kũrĩ maofitha a kũiga ũgitĩri
kuria mamoritie metikire kumateithiriria niguo kuhukia ukoro uri ukuritwo gutwarithio na mbere ni mikora ino. Ni turahoya thirikari iturore tondu ni turaigua uru ndiragetihirio kinya ndiratigio guo kongereria kumaikiria kindu nigetha ndore kana ni mekura. Andu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi. Na nĩ kumana na riboti yo twambe tugiikirie oro hanini na tugicokereria gicunjĩ-inĩ gitu gĩa gatatũ nĩ tũgũcokereria na mũndũ gwĩtwo JOHNMO nĩgetha tũmenyithie ciĩgiĩ mathako. Ũngĩenda kwaranĩria na metha itũ ya mohoro ya Gikuyu TV no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 721 8 9 kĩbũgũ 311 ndũkae gũthiĩ kũraya.